Ukiringithania rũĩ rũrũ na ũrĩa rũrarĩ mũthenya wa ira, ũmũthĩ rũkuĩte nginyagia ndaraca rĩragĩragĩrwo nĩ ngari hamwe na andũ. Joshua Wanjohi akĩaria handũ ha bamĩrĩ ya Ezra augĩte mambĩte hema ciao mũromo-inĩ wa rũĩ rũrũ kuma o kĩroko na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramera ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũikarĩte haha kuma mahinda ma rũcinĩ na twetereire ũteithio na tũkĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Ezra, na kuma mahinda macio nĩ tũkwĩtwo nĩ kũgĩa na andũ megũka nĩgetha matũteithĩrĩrie kũruta mwĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Ezra. Delis Wambui akiuga atĩ mwĩhoko wa kuona mwana ũrathiĩ na mbere na gũthira, kuona athambĩri arĩa marethambagĩra magĩethana mwĩrĩ wa Ezra ũmũthĩ matinakorwo magĩkinyia handũ haha. They are so desperate, they are speechless, and thaa ici rũĩ rwenyewe rũihũrĩte rũkaihũra pio. Bridge has been carried off. We would request the county government. We are Kenyans and citizens of Kenya. Kindly get involved and help us. Kĩhonge wa Kagiri nĩ mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi University agatarĩria ũrĩa mambĩtie gũte mwĩhoko na wĩra ũrĩa arutwo nĩ honge citiganĩte. Go challenge the county government together with the Red Cross. Mahote gwĩka maũndũ mao nĩguo mahote gũteithĩrĩria, tondũ mangĩkinya handũ nĩ maratũgũithia, at least nĩ tũrona matakũruta wĩra wao na ũbacĩrĩru ũrĩa tũngĩhota at least gũteithĩka. Ethana na mwĩrĩ wa Ezra Mwangi yaya gũkorwo ĩkĩoya ihinda iritũ, kuona maĩ maya marathiĩ na mbere na kuongerereka na mbura no irathiĩ na mbere na kura. Bamĩrĩ ĩgĩkaĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha mahote kũhe mwana wao gĩtĩo gĩake kĩa mũthia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.